na makiria governors aria me tamu ya keri na atongoria aria marendaite o mundu akigeria gukorwo agikinyira wega nacio nio maratongoria kindu gigwitwo BBI koguo ni kuri no horo igi guthima na ngima ona tugithie na mbere na maundu maya no horo igi 2022 ona tukiwa ruto ni ho arora ona atongoria nginya a cigo itiganite na magavana no ho marorete njoroge ni horo wa mocio ni horo wa ma tondu tariu na governors yo me tamu ya keri ni maramenya hihi mahota kwa gucokio ni wambere gukenogia muingi ingi miaka 10 ni miaka mingi muno wigite-ini ndungi ungira andu ugeka ucio utarekete riu ni undu wa kumenya uguo ni magikorwo magitigira andu aria nao marendaite ningi riu siasa menya ni yambitie ndu amendaite riu ni mambitie kumenyeka kwa njiti icio nene ona tani riu ni kumenyekete tani ndirarugama MCA ringi na andu aria angi riu ni undu oguo ni kuga ati ni tureterera ona andu aria matarite-ini aria matiite iti ni undu wa BBI twambie kumona ningi magicoka ground guko ni kwenda gitigia prime minister deputy prime minister Kalonzo Musyoka na matirega ground riu no ngia mekwambia kuoneka thini wa constituency na gitike MP ni ko kirwiro nginya ni andu anene muno nigetha magakihota guhaica hari iguru undu kenda gutuika minister uguo ni tore maundu mau ni turamarora muno na mekuo haya tugithi nigetha tunengere speaker mwaro nigetha tumenyithie kwaga gacira ga gucenjia tugwika atia rumwe wa makanitha namo ni marenda bado no maratindikiria ukorwo kwina miario yegemainie na maundu ma BBI karatathi gakana miario no woni waku ri ni njira ya gute kana kugucia maundu maya kana hena kihoto gya kugia na miario tore ukoretwo gukirikana ni ngiuga BBI riu ya mbe hetukio gwe hana horo wa miario ya mbe herio tondu riu gitindekirorwo muno ona MP ni makawira wa kuruta na senators urikane wira wao ni guthondeka watho na no uthondeko ikwa amendment ona immediately tiate ni undu munene wi hau no tuitikanithi na tuitikanie tuli othe ati BBI riu ni njega gukira watho ra turahuthira umuthi riu tungiamba twaice ngathi imwe mau mangi no tugithondeka o kahora tondu riu MP na ni magithi guthondeka watho ona MCs na andu aria angi na ni gukorwo gwi kwega haya hutia gwenda kuga atirire kuringana na constitutional making process haria BBI ikinyite ni hinya muno gucenjio tondu kwina maundu maingi muno andu mataranyita kihumo ati twina the constitutional amendment bill na niyo iroerwo signature koguo ungicenjia kindu hau no thithire cio signature ingi tondu signature ikioyo ri kuratuo andu aria othe maracaina ni mathomete ibuku ririku na nikio macaina tondu ni mari endorse so ungicenjia kaundu hari constitutional amendment bill no maka signature cio ringi na ndirona ni gukihanika uguo undu wakire koguo ni wega tukorwo twina wigiririku ucio wa kwira andu aitu uria kuhana koguo na inyu ni ta murahura mai na ndire nginya mukipush ithuĩ gwitũ ndakwĩra itũ nĩ turenda maundu metagwo policies maundu maitu gutiri andu marahutia bill no ma ni maundu ma negotiation utupatie na sisi tukupatie MCAs niguo tuhote kurora bill ino uria yagireire ri na ithuĩ ni kuri maundu maitu tukoretwo tugitia Njoroge ni amoi we ni umoi andu othe ni mamoi turauga ithuĩ tutire na horo na nyamu ino no ni kuri maundu ta ajumbe to discriminateagwo na constitution iniregete article 27 of the constitution ikauga mundu wothe urutaga wira uria wiganaine magirwo ni kurorwo na njira iria iganaine ajumbe aria parliament kuri maundu maria mekagirwo na turutaga wira umwe kuringana na definition ya constitution no ithuĩ tutiekagirwo tugakiuga gaka ni kahinda gaitu ni kuri mawatho magirwo ni kwatukio ni bunge World Development Fund ndakwira ndira require constitutional amendment ino ni kuri policies ingi citu ni kuri ingi administrative action cirari kwayo o wikarwo thi ona president mwenyewe SRC kana commission on revenue allocation kana ombudsman kana aria angi maandikio marwa mabunge-ini tuhote kuruta wira uria wagirire koguo ithuĩ tutire na horo na the constitutional amendment bill no tukimirora toni ithuĩ tukamirora ri otherwise constitutional amendment bill ni gwethi referendum no mwake hatukio ni MCAs no magirunda referendum tondu mangimegwithiria county assemblies ndingithie bunge no ithuĩ twamihatukia ona ithie bunge ona bunge mamegwithie ona senate emegoithie no iguthi referendum koguo andu aria mena hinya uhoro-ini uyu ni MCAs
na Wanjiku na turauga Wanjiku na MC ni magirwo ni kurorwo na uria kwagiriire kuringana na uria constitution mawira maria mahete tuongerere limongerere o hanini au ha MC ri ni wega andu mamenye ati ria wera MC nake athia thondeke watho uguo MP athondekaga no uguo thondekaga na tani no kuretwo na murimu muru muno bururi-ini wa MC gakari Wanjiku athura mundu tari ngari wanyita wathie bunge ri speaker ba ukuheki runi rwa ngari wa milioni cigana igiri no kaheo mugenjia milioni 3 riu MC atura arihaga runi kuma riria aingirire nginya hindi ria koima na ngwire speaker no ati Kenya Mbedi Njoroge na MP kuingira bunge ugo kuingiria kiongo akanengerwo grant ya milioni 5 grant ni kuwa Dakariha no MC anengerwo na mundu uria na mushara wa milioni 1 uyu na mushara wa 123 acoke ature arihaga mushara wake urihaga runi nginya muthenya wa mwisho akauma mabauti ni igoti maundu tu ni tuturoga atirire kihumo riu haha ri maundu maya ni peni kupe tondu gutingiikara ati MCs guku maikaraga guku na nikio metagwo bea tondu ni ta kuhoya they are beggars na riu ri katiba ni mahete wigiririku ni ta dondi ndio handiraria ta speaker ndiraria ta trade unionist MCA ni marota bunge angikorwo MC matingiota kurota bunge ri ona maundu mau maranengerwa bunge na mumeherio andu othe maikare maiganaine tukirikia na riu neho ngukwiraga atiriri MC ungimuna milioni 2 agure ngari ria ngigura na ndingigura haria ni isi ya premium tono nginya wikire insurance ya premium kangigura 2017 hinde twaingirire gekuri na miaka kine miaka 5 kare ka milioni 2 agakoke ka 100,000 riu akainuka na ngari nguru na atura amirihaga riu ndu wa kuhara na gutinio igoti ndikio igwa mauga ni maruta speaker to riu mbia itirakioneka kana akaguru ni governor riu andu ni maigwo free ati umenye mundu ria wandika wira athi kurora billions riu kia buithu twandikitwo kurora billion makiria ma 12 nicio turoraga no mundu ria hetukagia budget iyo ungirwo figa iria agwetaga na mbia iria we onaga no wone ni ta mai na ndiri riu ni undu wa uguo tukirikia ngiuge BBI ni tumihetukie ogwe hana maria mena mangiarire mariririo thutha policies ni thondekwo thutha na amendments niguo kwagiriire na ta Ruiru ithui ni twitikirite yambe ihetukie uguo turi tondu ithui ni wega wa Ruiru ni ati area ya Ruiru ni nini kuma Githura iguthie Ruiru ni area nini muno uguo ingigayanio maita matatu ni kuga wodi yakwa biashara wodi gutuga constituency na ni wega muno tondu gukorwo na maendeleo ma MP na iko na maendeleo ma MCA wona riu andu ni megukena ningi kuria kwina andu aingi riu ni meguteithika tondu teithio riu twiniagwo basari iganini na wodi iria nini riu ni ngurigona no nguhe uguo yambe hetuki uguo ihana niguo twambe tuone hari gutukinyithia na ngucokere ngatho ni gutwita karibu sana twakwe ne ndero gweithia ni andu aru ni ngukwirite uguo na ugitwite maita maingi asante sana karibu sana baraka mau ngwenda kugweta haria kugite horo wa competition ri competition ni nene muno na ndingiri nene uguo tondu governor ni marathiite makauga term limit yao yeherio no ni raregirwo riu yaregwo mena thina muingi muno tondu riu no mathire bunge niguo mone kindu koguo magavana maya maingi ukuona mathiete gutuika MP tondu mareciria MP no athurwo minister to ma minister makuma bunge no atuike prime minister na no atuike deputy prime minister koguo magavana maya mothe ukuona mathiete na bunge na ngacoka ngakiuga ati ithui tariu uguo Njoroge auga tariu urari kwayo bwana Kihumo na bururi uyu nwagirwo ni urendete no very seriously turenda kureherwo 35% Nyandara twina bilioni 8 mbeca ici cingikinya 35% ukona bilioni 20 ucoke mundu ura oversight bilioni ici 20 ri ni MCA mushara wake ni 16% ya mushara wa governor riu MCA aguthi ku worship governor kana aguthi ku oversight MP na no warigwa mushara wake uri ohana ni 43% ya mushara wa president no uyu ni 16% ya mushara wa governor riu reke tuge agikone makwenda na niho ndirarwira tondu history ni kajaji uru muno ingirega kurwira MCAs maigwa na njira ria yagiriire mahote kurora mbeca ici ciothe cigukorwo cigiuka devolution thank you tungiatuma speaker kule Nyandarua hena mundu wa Ruiru andu a Ruiru maigana ona turathiite kuo mathiko kule Nyandarua na tuonire mbica njuru muno ya kwaga bara
kundu twatigire ngari kundu kunene mwiri ugakuo na kiria na moko atari ngari no ugikinyirie gavana wa nyumba kaida gaka gavana kimemia tutwaria atotoraga ngure Nyandarua netwamenyerire no gutire yuraga na ndeke kehumo ya Nyandarua ni rake rero tuthi tugethe mapu ironekire ana nyuki tondu rirakionekire ikeno ire ngade irathire gwatuika ya uritere tondu wa ikeno no ni ironekire thutha miaka makiria ma 50 aya tau ni tugukorwo tugikinyia muthia ndereti tu ya rucini rwa umuthi no ngoro gikumenyithia ati Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden ma 2 phase 4 Frofrain ya Kivandini Masiga bypass ne hutitie rami brought shilingi 50 by 100 na iredio na thogora wa shilingi 179 kuri urari ha deposit ya shilingi 50 na cicio ingi urihe kahora gwa kahinda ka mwaka umwe riu mena Christmas over hariwe urabuku broti ni tondu ni uraheo rori ngima ya muthanga kuna broti ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na hatire na marihi ni ndu uhoro makiria macere kuri Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhure thimu kugerera 0700 670 220 walie na shiko kana 0700 667922 walie na Jerry Farmhold Ventures Limited guiding you to own ndwaranirie nao kwa ihinda riri au tuma na mheshimiwa Njoroge Kururia no wakuria biashara ward Ruiru na tuma na speaker Ndego wa Home no wakuria county-ini ya Nyandarua na tuma na mwiroreri ngatho cia mwanya kwa ihinda riri ndenda kunengereria DJ Clean Mwaroyo ana nigetha nake wange cia giuka tukorwo